Kuumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura, thukuru nyingi kaunti-ini cia Tana River na Kilifi itinahota kuhingura muthenya wa Umuthi kuumana na muiyuro wa maai uria ũgũmĩire cukuru icio guku nakuo kaunti-ini ya Mombatha, no ciana nini ihotire gwikinyia thukuru. Out of the 1,700 children who are supposed to have reported to school this morning, only about 70 are present. Nacio thukuru iria irĩ mũhaka-inĩ wa Baringo na Elgeyo Marakwet ciana itinahota kuhingura tamu ino ya kerĩ kuumana na muiyuro wa maai mathukuru-inĩ, kũrĩa rĩu ona ndaraca cia gũkĩrĩra ithambĩtio nĩ maai na gũtiga ciana nyingĩ itarĩ na wĩki o tiga gũikara mĩciĩ. Mtoto wa Baringo hapa hawezi vuka, hawezi enda shule kuhingura. Kuna shule watakaa huko mpaka siku yenye daraja itatengenezwa. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtũmĩte mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang kũria maabitha anene a gĩthomo kaunti-inĩ icio marutithanie wĩra na county commissioner nĩguo marore gĩkĩro gĩa thukuru iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũcio. Nakuo kaunti-ini ya Kitui, atongoria mwena ũcio nĩ makaire thirikari kũmateithĩrĩria harĩ gwetha mĩĩrĩ ya andũ atano arĩa mathereririo magĩkĩra rũĩ-inĩ rũu na ngari ya mũthemba wa probox na kamwana kamwe karĩa gathambagĩra. It has become a disaster and it has caused loss of lives to many people. Every season we lose more than 10 people. Over 100 families, or rather families have been left homeless, and would like to ask the government actually to request the government to intervene so that we can help these people. Igeria rĩa andũ mwena ũyũ rĩa gwetha mĩĩrĩ ĩyo nĩ rĩringĩte ihiga gũkũ nakuo ndaraca ĩrĩa ĩraka gũkwaga gũthiĩ na mbere kuumana na muiyuro wa maai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Muiyũro.